Ajube matanyihire 10,000 matanyitwo kũgomana kaunti-inĩ ya Kisumu ihinda-inĩ rĩa kiumia kimwe hĩndĩ ya kĩgomano kĩa Africities kĩrĩa kĩrarĩrĩria itemi rĩa taũni harĩ ũkũria wa ũtonga wa mabũrũri ma Afrika. President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũhingũrĩte kĩgomano gĩkĩ atarĩirie ũrĩa itugĩ inya iria thirikari yake yarĩire gũkinyanĩria ciratwarana na ũtaro wa kwagĩrithia na kwararamia mĩeke mataũni-inĩ nĩguo kwambatĩria ikĩro cia arĩa maraikara kuo. This is not to say that our rural areas should take a back seat. Rather, it is to recognize that our development plans must be in tune with the realities of rural-urban migration and the concentration of large populations in small and often unplanned settlements in metropolitan areas. President Kenyatta atarĩirie gĩkĩro kĩa andũ arĩa marathamĩra mataũni-inĩ tigia kũhũthĩrĩrio angĩkorwo mabũrũri ma Afrika nĩ marenda gwĩbanga ũndũ matakahobanĩrio nĩ wĩingĩ wa andũ gũkĩra indo cia bata iria ciagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra ũtũũro wao ta maĩ. These intermediary cities like Kisumu, where we are today, are home to approximately 174 million people, representing about 36% of our continent's total urban population and contributing about 40% of our continent's GDP. Intermediary cities also have the potential to address inequalities among groups that have arisen from central power structures that disproportionately channel resources to few urban areas. Mujumbe wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika maũndũ-inĩ ma waki Raila Odinga, Director wa ũrũmwe wa mabũrũri Maimuna Sharif na mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika Musa Faki nĩ gatagatĩ ka ajumbe arĩa maugĩte mũbango wa ũkũria wa mataũni wagĩrĩirwo nĩ gũtongorio ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene kũrĩ na mĩtaratara mĩthathaũre wega ya ũkũria. Africa has a need for more investment in infrastructure development. There is capacity deficiency. It is estimated by African Development Bank that Africa needs about $170 billion per annum to be able to meet our infrastructure needs. So the deficit stands at about $110 billion. Cities have their unique challenges and potentials. Therefore, clarification of their role should take. There is a deficit of housing and housing finance, with only 15% of urban dwellers in Africa able to afford to purchase their own homes. Depending on where our young lady is born, it will be a major battle to get a job, own a home, and start a... Kĩgomano gĩkĩ gĩa kenda nĩ gĩtanyĩtwo kwarĩrĩria hamwe na mangĩ ũrĩa ũcenjia wa rĩera ũhutĩtie mĩtũrĩre ya andũ a Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.